Governor wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia arauga kuri na namba nene ya cienderio cia njohi gukira uria kwagiriire undu uria uratuma unyui wa njohi utari kihariro ukorwo wongererekete muno makiria thiini wa kaunti no. Akiaria keheri-ini ga githomo kuri amemba kamiti iria ciamuritwo gutereba mihango ya guthurima irabu iria njitikirie kuhurana na uhuthiri wa ndawa cia kulevya undu umwe na njohi. Kimemia augite utongoria wa Nyandarua ndugwitikiria onjoria ya njohi, mahuthire njira cia ngungo kwigwatira marua ma wendia ari ni ta njira ya kunyihia cienderio cia njohi, undu uria unyititwo mbaru ni commissioner wa kaunti no. Kwenda kwira andu itu guku Nyandarua kaunti ni twanjia bara ya kunina irabu na njohi itari halali ne cingite muno baba iria cianetwo kinyume cha na gukuthu itakugera sheria-ini ya thirikari ciothe ni ikuhingwo. Wananchi manjira bana ikirete 2,000 na matienda bagikire 500 thiini wa kaunti ino. Kuo ni wira witu kunyitana na wananchi na kuona ati ba icio ni ciahingwo na tucoka tuthii kurera mararehe drugs na njohi itari haramu halali guku thiini wa kaunti. Ona umatikirwo hatua ara maranywa ara ma supply ili ciothe ni tukurana nacio nigetha tutige ati kaunti itu ni hata gutwika kaunti yetu. Mimi ningependa kushukuru serikali yetu ya kaunti ya Nyandarua kiongozwa na mheshimiwa gavana wetu Mheshimiwa Francis Kimemia kwa vile wametoa nafasi hii ya kuunda kamati zote kuanzia county sub counties ambazo zinasimamia regulation ya mambo ya mabaa katika kaunti ya Nyandarua. Tunajua kwa muda sasa hatujakuwa na leseni, kwa hivyo baa mingi zimekuwa zikifanya biashara bila leseni. Maugite bara ino igukinyanirwo nayo ni honge itiganite cia thirikari na uguo kuria muingi wa gicigo giki unyitanire na ukuhotomia waganu uyu na uria uronekana tuthiite na mbere gukorwo ukiongerereka oro gwakia. Ni very clear ni ngodo watho ureho mashinani unohewa wananchi nitukunyitana na kada kuona ati ona wananchi ni understand sheria urehana nigetha bai githi kuhuru munyitane na thirikari itu munyitane na borithi muheana intelligence mutwekora bai hinguritwo tuko kura andu marehingira no covid marora makiwatagia andu aria angi andu acio maitoro ara mangehingirwo matige guthenia county itu. Muino wake murugamiriri wa ruhonge rwa Nakada gitaro-ini gia gatagati wa bururi ni Amos Warui ni agathiriirie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni gutacukia ikinya riri ria kuhitana na thina uyu, guku akiuga no nginyagia mawatho maria magathikitwo marutithio wira uria kwagiriire na oho akahinyiriria muingi unyite mbaru kamiti ici niguo ikorwo igikinyiria muoroto wacio. Tukite guku Nyandarua kunyitanira na thirikari ya Nyandarua County under the leadership ya His Excellency Governor Kimemia uhoro-ini wa guthomithia kamitiri ithondeketwo ni undu wa kurua na uhoro wa njohi na drugs na nigetha tuhote kuona uria tunginyitanira nao ni undu wa kurora na kurua na thina uyu thiini wa county ino ya Nyandarua. Ni tugenete muno ta Nakada ni gukorwo ati county government ya Nyandarua ni ithondekete watho riu uria ukinyaniirie mitaratara iria yothe turendaga na ni tutikitie tukihuthira watho uyu through committee ici cia thondekwo ni tukuhota gukinyaniria makinya maria mothe magiriire na tuhote kurua na bara ino ya urevi ona maundu maria mangi muhuthiri wa ndawa thiini wa county ino. Ngwataniro ya ene irabu yugite ni caite kuigana kuona kuri na endia mambiriirie mutugo wa kwendia njohi itakinyithitie ikiro na uguo kumathukiria biacara ciao na irio nacio ikoretwo igikora cekereria gwakorwo kuri na mungururio muno makiria wa maabitha thirikari. Na ningihoya andu aria marendia njohi muno wine spirit ici marahingurire thutha matige kwenderia ciana citu njohi njuru tondu riu ciana irathi cionete thina ni undu wa kunywa njohi njuru makendagia njohi kinya cia ciringi 60 na gutire njohi iyo ucio ni thumu ti njohi magacoka mahinguraga thaa 11 ugikinya thaa 4 andu othe ni arebi koguo andu irabu makihingura othe makorwo mari arebu koguo ni ndamehoya maapply marongo ni mekwenda maapply no ti kwenderia andu njohi njuru na kuhingura ho biu uguo marahingura. Handu-ini ha Wega TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Kamau wa Nyaguthie.